Mwaki ũyũ kũrerĩkana ũratuthũkire thaa 3 cia hwaĩ-inĩ na gũtherema na njĩra ya naihenya mĩhang'o ya kũhoria mwaki ũyũ ĩkĩringa ihiga. Mũnini wa County Commissioner wa Ndeiya Stanley Mutua augĩte gũtirĩ mũrutwo ũgurarĩte mũtino-inĩ ũyũ na arĩa marahotekete nĩ ũndũ wa kũhuhia ndogo nĩ marateng'eririo thibitarĩ na gũtangĩkĩrwo na gũtirĩ ũrĩ hatĩka-inĩ ona gũtuĩka gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩrahonokirio thukuru-inĩ ũyũ. Hakuna mtoto ambaye ameweza kuathirika kwa ule mkasa, ijapokuwa kadhaa wamepata trauma, na kwa sasa kuna wale wako hapa, kuna madaktari tumeita, wanaendelea kuhudumiwa kupewa first aid. Kuna wale ambao tuliona walikuwa na other complications kama wale asthmatic kama wawili tumeweza kukimbiza kwa hospitali na kwa sasa wanaendelea kupata huduma ya kwanza. Mutua augĩte ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩ ũkũhe rũtha arutwo arĩa maumĩte icigo iria irĩ hakuhĩ naguo nĩguo mahote kũbanga ũrĩa arutwo mekuona kũndũ gwa gũkoma kwa ihinda rĩrĩa matigĩtie tamu-inĩ ĩno ĩkĩinĩkĩrĩria. Nĩ ĩmwe nene no ĩna rumu 5 nene biũ, gũtirĩ kĩndũ kĩahota kũhonokio, no itanda ciothe, all the beddings nĩ ciahĩa ciothe, no gũtiuma na majeraha ona ĩmwe yonekana, isipokuwa ciana nĩ cia faint, no nĩ kĩmako, no nĩ guoka ambulances na ihenya mũno na ciambĩrĩria kũmatwara thibitarĩ na arĩa angĩ nĩ mekũheagwo first aid. Aikari a itũũra harĩa thukuru ũyũ ũrĩ nĩ morĩtie ngavana wa Kiambu Kimani Wamatangi kũheana ngari cia thima mwaki mwena ũyũ wa Ndeiya, amu rĩrĩa kwaumĩra mĩtino ya mĩaki mwena ũyũ makoragwo mehokete ũteithio wa thima mwaki kuma mwena wa Kikuyu kana Limuru na nĩ maceragĩrwo gũkinya amu marĩ kũnene nao. Nĩ tũrehoya gavana atũhe ngari itũ ya mwaki, atũhe ambulance. Ciana icio ciothe ciuma haha irageria gũteng'erio dispensary icio cikiuma haha ũguo, na nĩ kuga korwo twĩna thibitarĩ witũ na mũnene wa thirikari no ũkorwo nĩkuo aingĩ mangĩhota gũkorwo magĩtwarwo. Gũkinyanĩra rĩu kĩambĩrĩria kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana, no maabitha a borithi nĩ mambĩkĩtie ũthuthuria. Kũgoca Ngai tondũ gũtirĩ mwana ona ũmwe watuĩka atĩ nĩ atuĩka affected nĩ mwaki, koguo maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega, no nĩ twakĩruci dormitory yothe tondũ naguo mwaki ũkiuma mũnene, no firefighters aitũ nĩ mageria kũhingĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ mwaki ndũnagwata dormitory iria ingĩ cikuhĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwainĩ.